limited, guiding you to own. Gakuririkania tawagesho wa karaoke odogi totikana cemania nawe ojere ati watwiriire mugundanga waku anga ugikatia wira waku ni guthie ugure wetie photocopy ya title. Nisikiza vizuri kana waigwa mugunda ugitangathwo guku kana watangathwo nako kana ndutangathitwo wetie photocopy ya title uthi county offices kana wabici cia county uku mugunda ucio radio uthi urore mugunda ucio kama ni wama na magwikirira thairi ni wama, si ndio? Alafu uthie ugure mugunda na nigetha maundu mothe magire na Farmhold Ventures matiri na thina wa gukunengera maratathi na nigetha uthie wike search. Riu ni twakinya ikereka ringi ria wa uji. Njeri wa uji ni mumue no ena karugano karaihu muno makiria anakorwo thiini wa children's home agathiginya kwiyethera children's home akarera ciana ciao atigeirwo ni mamu wao ekana kanini no undu ucio wothe nikio ndimwiraga guide tagia maratathi ma thukuru guide tagia aciari aku maciarirwo guide tagia umite ku endago umwitikie uge mugambo umwe ni undu wa witikio na mioyo itu ni kuhona wa uji. Yes, hallelujah, amen. Kuhana ya Ukira kauru ndake na ndikukuona muthenya wa umuthi. Pleasure to and you are very beautiful. Thank you. Karibu sana. Thanks so much. Dreda umageithie kamera ino ya mbere umerere itwari yaku nigetha matikauge ni ndahenania na niki wikaga na nigetha ngwambiririe gutware na mtalatala sawa. Mwirorei wa Kameme TV hamaritwa makwa njitagwo Njeri wa uji wa Githuraigia 44 bypass Kasarani na umuthi nitukire guku ni undu wa ku inspire ndore magite mwihoko muturire-ini tukuonia ati onawe rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai ndukenyarare ni hari uri umuthi rucio rwaku no Ngai uwi. Hallelujah. Yes. Na nijue wa Njeri ni ukoretwo na andu aingi muno ni ukoretwo ukiariria andu na ni ngenaga muno ni gukuona rimwe thiini wa mitandao ukiariria andu ukikwa interview nigetha uhe andu mwihoko. Ndirenda twambiririe the basics irio tari andu matoi uhoro waku. Njeri wa ujiri waciarirwo ku wari mwana wa kaigana mamu wanyu na baba wanyu metagwo ati? Nie ndaciarirwo Muranga Kagema ndi mwana wa mbere the first born in a family of 5. Unfortunately my mom ni apasire ndi kairitu kanini muno ndi miaka 10 na turi atano gwitu ya she passed when I was 10 years old na ni atigire to last born tu twina 3 months to twins. They were twins 3 months magitigo me na first born. Yes, na ni first born. Hedio mamu wanyu agikua wa miaka igana 10 10 years na kia kwire na miaka 26. It was sad. Onawe nduiganite kurerwo hindi iyo? Ona ndigane by the way akwire hindi ato mufataraga makiria. Oh my god. Hindi ato mufataraga. Hindi iyo ni wamenyaga gikuo ni ndu kana no akwire mamu wanyu ni akua kana nikiekire? Okay, ni ndoi gikuo kiari ki no aciangi othe mari thutha wakwa matioi tondu ingi mathakaga hau na ithanduku so aya mafuatite thutha aria ngi ni ruto tutungi ni tukenge no kunyitwo turanyitwo so ni no ndari na igutha tondu ni ndira understand ni gikirathi na mbere. Kiroko kiu gia gukua kwa mamu wanyu niki gwathire na mbere? Me mam no kurwara arwarire gwitukania rio ni mutu agitwarwo thibitari ya Kenyatta. Thutha wa thiku kadhaa tukirwo ni pass. Ndabirie kuona andu mambirie kuihura gwitu ici wi mwana rimwe me nduramenya niki kirathi na mbere oro rimwe tu noguo ndambiririe kuona of course he undu tumenyaga haha guku ti kwega. Hindi yo mutigitwo na mamu wanyu hindi yo thibitari? Hindi yo thibitari twarika baba wanyu twarika muci na baba riu ri agigithikwo na gerio gutone njui ni ndi experience ya mathiko ma mami wina twana tunini andu maumagaraga makamutiga oima sadly andu magigithie tugitigwo tugikara kuu riu actually uhoro cio ni unjikagira ruo muno tondu hindi niguo ndamenyire nginya gibarwo niki tondu ni ndambiririe gutua macani ma gibarwo handu hetagwo Kiriti secondary ni kuona wona ciana ni riu hindi yo ri twana tutu ri twa mieri ri niwe uri tukuaga riu twana tutu ri kamwe ni koyo ni mami munini na gaka kangi ri ni gathi na cucu mamu wa mami riu ni gitwatigwo andu aria watigirwo ona ni anene na kuriu na kali kamia keta tukale kanini think alikuwa trinitria kama ni tu mamutiga niki muikara na thoguo riu twatigirwo riu na baba makioya tutu tumahatha tunini tondu of course tutu tunini ndingiahotania na tunini muno riu gaka ni riu makio tutu tunini tuno tutuirwo tugitigwo na yangi
Rĩu twatigwo na yakĩrĩ rĩu nĩ gwĩciria mekũrĩa kĩ tondũ baba nake nĩ agũthirwo nĩ igũtha thaa ici rĩu nĩguo ndokire ku understand actually nĩ ta depression yake mũrĩire o hau tondũ we araraga kambĩ na akĩnyua njohi by the way up to date if you see my dad andũ arĩa majanjaga na ihenya mangiuga atĩrĩrĩ we nĩ warekeire baba wanyu but my dad nĩ atuĩkire addict wa njohi piu ũndũ ngeretie rĩu wĩ kairĩtu watigwo wĩ kairĩtu nginya ndwĩyũ wĩ kairĩtu gaikaraga atĩa kairĩtu gakinyaga gakona kagĩa nyondo gakambia kũgĩa periods na nĩ wambia gũthũkũma wathire gũthũkũma kũhoya gĩbarũa wĩigana 10 years old ona andũ a gĩcagi kũu nĩ moĩ hau Kirĩti secondary nĩ ndĩrakwĩra nĩguo ndamenyire gũtua macani ma gĩbarũa no ũrathoma rĩmwe nĩ ndatĩraga thukuru kana rĩmwe ngacererwo actually nĩ ndirikanaga ndathomagĩra thukuru hau wetagwo Mũthangari primary school nĩ ndirikanaga mwarimũ hau wetagwo Mrs Chege nĩ andetagĩra mũno ndacererwo koguo itigana nako I think alikuwa na understand ile mambo yenye napitia tondũ gatigana nake tondũ nĩ ndirikana ũrĩa andũ mahũragwo na gũcererwo na ihera rĩarĩ hau na gũturithio maru na gũkurutithio kũu mũthimo gĩkuru ndũranda mũkero rĩngĩ mume kũrĩa nginya haha mũturĩtie maru nĩ gũcererwo no niĩ nderagwo thi kĩrathi kana rĩmwe ona ngatĩra tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũkambire mũrĩire ndũ no ndĩrarigwo na kuruga nĩ ndoĩ nyua ndiramĩjigua ndiandastandaga twarĩa iria arate tondũ ndindakoroganagia ngima hau tũkarĩa tondũ rona baba nderuga ndamenyerete nona ũkĩgimara ũkĩrĩkia class 8 tũgĩkaikara hau cũcũ agĩtũtũmanĩra mamu wa mami atũtũmanĩra rĩ tũgĩthiĩ agĩtũtwara Kibira slums gwĩka atĩa nĩguo gũikara rĩu kuma rĩu Mũrang'a agĩtũtũmanĩra twarĩtwo nĩ ndutu Ngai tondũ tegwo ndutu icio tũgaitĩrĩrio spirit nyonaga spirit nginya ũmũthĩ ũyũ ngaigua ndethithimũkũ ndaririkana handũ hau mũgĩthiĩ Kĩbĩra tũgĩthiĩ Kĩbĩra na ndutu cianyu na ndutu citũ andũ matũrora makarigwo maumire ku nĩ mũrathiĩ mwathani ona iratũ mũtingĩkĩra ũrekĩra atĩa ona nyeki nĩ wendaga kũmĩona ona tũhiga mũndũ ũrĩtwo nĩ ndutu araraga handũ smooth oh my god mũkwambĩrĩria harĩ ndutu ithuothe kai arĩa moĩ ũhoro ũyũ nĩ njũĩ nĩ mara understand ũrĩa ndĩrauga tondũ nĩ moĩ rĩu mwĩ Kĩbĩra tũgĩthiĩ Kĩbĩra rĩu Kĩbĩra rĩu tikuo tũragĩrutwo ndutu icio na kĩ nĩ cũcũ mbete cũcũ nĩ aplayire role yarĩ nene mũno gũtũrerarĩra mamu wa mami arĩ okuo apacire aro mama kwega kura nĩ apacire Kĩbĩra rĩu nĩ cukuru mũgũthiĩ kana mũkwambĩrĩria nako ningĩ Kĩbĩra rĩu twathiĩ rĩu nĩ cũcũ watũgĩra nĩgetha agĩtwĩke atĩa agĩtũrere twagĩrwo nĩ mayanta agĩtũtwara kũu rĩ we atũgĩrire agĩtũtwara gwĩ cũcũ rĩu nĩwe watũrera nĩthuĩ twatũmire nginya ume Kĩbĩra tukiuma Kĩbĩra tũgĩthiĩ gĩcagi kwa cũcũ agĩtũrera bado kũu gĩcagi rĩu kwao kũrĩa aciarirwo tondũ ndakĩhikĩte agĩtũrerera kũu tũkĩingĩra thukuru hau yetagwo Kameme primary school no hĩndĩ ĩyo school fees nĩ yarĩhagwo nĩwe mũtũrĩhĩri no arĩ stressed maĩ nĩ arĩ na nditi nene mũno ya gũtũrera hĩndĩ ĩno rĩ nĩ mwatigithũkanio nĩ ciana cianyu rĩu nginya tũtũ tũnini ona ndũĩ tũrarerwo na njĩra ĩrĩkũ rĩu ithuĩ tũka twakora ndĩakwĩra nĩ yoete gaka kanini yoete kamwe tũmahathai rĩu tũka twanjoini twatiga kamahatha kamwe kairĩtu na kũrĩa gĩcagi nona rĩu tuoka rĩu tũgĩthoma rĩ nĩ twagĩire na thĩna mũingĩ mũno cũcũ akĩigua he handũ hena children's home tũgĩtwo tũgĩthiĩ na haha Nairobi West andũ acio nao kumbe marĩ con women makĩmwĩtia 4,000 mwana arĩhaga ngiri nĩgetha ingĩre ajoin children's home na haha Nairobi West na tondũ nĩaremwo nĩ kũmũrera mũrigo ũcio nĩ wamũingĩhĩra warĩ mũritũ angĩwirwo nake handũ ũteithio rĩ no nginya onake angĩendire rĩu nĩ mũkũharĩrĩrio psychologically nĩ mwaneanwo children's home rĩu ndũĩ no tũraigua ndũĩ rĩu gĩcagi-inĩ ũkĩiguaga hena children's home tarekei tũthiĩ tũgerie tũgĩthiĩ makĩneana mbeca tũgĩthiĩ na hau South Sea mũgũkuo na nguo thikĩrĩria twathiĩ kũu South Sea rĩ tũgĩikara monanagia kĩnyũmba kĩarĩ hau kĩnene gĩ-flat rĩu aciari makerwo sasa wazazi asanteni kwa kuleta watoto nyumba ndio ile gĩ-flat kumbe nĩ kĩa maheni kanyũmba karĩa twatigirwo rĩ gatarĩ kanyũmba ka mabati karĩ hau ka rumu ithatũ twarĩ aingĩ mũno nginya amwe cousins makwa mathiĩte kũu twathiĩte nao kũu nyũmba yarĩ ya rumu ithatũ nĩyo na tũmixĩte nginya na imwana na no kuo atĩ kwĩna kĩrathi kĩoro gũtirĩ twathiaga kĩoro kĩ hau twagĩtaga tubiluta wathiaga kahinda kanene gĩkagũtha
twagitaga tibiliuta igo twagitaga no mwiro munene tutiarwarire mwaikara hau for how long twaikara hau ri magioka magithitangwo nona children's home yo ningi tukioa ningi ni mundu ungi tukathi kundu tukerirwo nyumba ninga story kaihuru angichiringia ta utariria wega tukuma hau tukathikiciria nanga ni kuoneka nyumba ya guikara tukathi tugathambia maima nguku kuu mwene ugite ni aratuhe ningi gatwira ati yasa tugetherwo kungi tugioka guthie tugikorana haha kiria Nairobi West nyumba ya gukombora Nairobi West na hoto ikara ri actually twariaga nona uchumi yakoragwo ndika no itoire uchumi yakoragwo Nairobi West ona mwanake witagwo Victor Mwangi urutaga general ni juu akoni ane no ndi ara understand witagwo Victor Mwangi ona Facebook no guo yitaga in case mundu ni ara doubt twariaga takataka iria ciraikio thutha wa uchumi yes icio ndicio twagiraga twataimanaga nacio reke ngui no reke ngui twandu anorete urenda kondirio ndiruga riu ndi supermarket tuthukuma twagia kiria kayeru riu kuria ni mate ona haria thutha karigwanga kagia ma indo riu andu riu kuria riu ni mwakinya kwa macungu ni undu wa kuria irio icio riu at least mwisawa twisawa tu no irio no gutigithike andu aba tuthomithagia gachinde zoom kau ri njera marikia form 4 goko gatubundithia riu ri hakiri-ini ciaku ri mwana waririrwo ni aciari woka gukwirwo ni nyina ri niki kana ni watigite nginya gwiciria riu gwiciria andu akinyaga riu ugaikara uri riu muturire uragi kuiga tondu ariri ugugika ati ni gukiuraga thini wa children's home ri kuri undu wa ungiririkana wa motivate kana mundu wacamanirie nake akiuga children's home ri reke okay no igwa riu hau twari agatakataka children's home yo twari ri twikibira bado ri athungu angi methaga ciana cia ku sponsor ri magioka kwa neighbor hau kibira kigwa makiuga atiriri kuna mtu tunaweza saidia ku sponsor kibira gutire thiri wigua gore marauga wi haha ni ndeiguire ndigukurugiro ya tata kigwa mundu uretha andu agu sponsor na tondu andu matiendaga kwendera mundu wega irathimi mwero nginya ugategerania maki ugitwara ku githi kwihoithia cumbi ukiuga okwiyethera sponsor ngimwira ati ndio sikia kunasaidia watoto kibira gutire thiri ni uraigua ure marauga ati ukigua mundu uroria ugithi gwetha cumbi ukimuria live etagwo Joffrey nginya thaa icio ni ari kunyua curu hako juice ukimwira ngithi kimwira atiriri ndaigua ni muretha mundu wa guteithia riu ngithi kimuhariria ngimwira uria ngihana ngimuhe story yakwa akinjira no riu ithuiri turateithia tu college peke yake tutiratwara andu ki secondary tondu ndenda koretwo ndarikia 8 na ndiathiete ki secondary no riu nie na nie ndietikitie kothi yo yothe itarikitie form 4 ngimwira riria mugagikorwo na ya secondary ni ukanjira guiuka kiundu ucio akiehera ugiuka ungi utamenyaga uria riu ciana cia bangitwo he muthungu ungi wokire wetagwo Jake riu akagiteithagia ciana gibira riu hau tiho riu akinjoeire akiambia kundeithia gwika ati thukuru to ni ndia performire wega by the way class 8 no ni kuri na mwihoko na waga guthoma wega niguo ni ri ndia performire wega no riu hire ndire ndonire chance ya guthii hau children's home iyo riu you see ndire na kirathi iyo no children's home uguo tukiingira twari andu ana andu mugwanja by the way we were 7 uria wandeithagia kinjira atiriri riu weri karatathi gaka performance yaku ya class 8 ndingiteithia kuona thukuru na guku ri riu no wikire atia no ng'ang'anire uthome wega guku nigetha wiki atia tutumire result icio gwika atia gwetha thukuru ndanie no imwe no utumagira hakiri citu uria tukota ngiuka number 4 yes I was number 3 ita number 3 ama 4 ngiuka number 3 ama 4 ndirarikana wega ngimwira atiriri ndili perform vizuri ngiongerera kana namba haho nyaru rwari out of 7 ni ngiongerera kana namba haho gugika 7 gugika riu jaja arunia of course no ndu urikire mundu muthomu antike agithia kinjethera thukuru ngori fa secondary akirengera principal akiona kaire tugaka niko anti wanyukiire hari uhinde tondu ucio ni anti ucio ti anti anti wa shure ni anti wa children's home yes uye ndamenyire kumwita anti etagwo Monica yeah akoragwo children's home yo batoto nye nguvu ni uthia kumuona yes ona ni ndekire Thanksgiving ndatwarirwo ni aini aingi muno it was so beautiful ndathi Thanksgiving children's home haya tuhituke tuthie nigetha ni undu wa matha tuthie o imwe kwa imwe nginyagia riri mundu akinya 18 years ni umaga children's home kana wakinya 18 years ri ni twambirie children's home yo ya watoto nye nguvu I was among the first ones twambiriria ri tugigithoma ni matugire wega muno actually ni hau niho nda enjoyire ri wendo tondu ni matwendete muno ni matutritaga wega he ure twetaga mama Elizabeth na ucio auntie Monica magiturera magiturihira thukuru ya secondary tukirikia
twarikia ri ngithie ru warikia after 18 years ni umaga nja ni kuma nja ri niguo ri muturire warituhire niki hi biu hindi yo children's home yo ri no kuo mwina ciana cianyu asa me children's home ingi oi mwana ni ndingi oi niguo thire ndu wa story tutangihota gutariria muno ni ndu wa time ri twe handu hakinyire ru tukigayukana magithi children's home ingi na ni ngithie ingi ni murona na ni urathi kumacerera kana riu ni rathia kumona muno akire ni muciari to nginya thi ndorore ciana muciari we children's home na yes muciari we children's home na ndatwaragwo ni anta cio me children's home ngathi kumona riu to mati hagikinya handu ru tukiuma children's home to mahari ni ndikana he kundu ndathire guikara gitia mbeca cia always hindi no ambia kuona periods na mekaire of course ni ndonaga after 4 ndetirie mbeca cia always ndaririo ciugo stari njega wathiite gwetia kunawe wakundu ndaikara niwe ndirona niwe thomithagia sponsorship niwe thagira sponsorship wathire guikara kwa family yanyu kundu ndaikara ndienda gutariria muno tondu niekire kaundu gatari kega na ndienda ati kumutengura niguo no niekire kaundu koru na ingenda ku inspire andu aria maikara na ciana cia ndigwa ri geria kumonia wendo ti kwenda kwa mundu gukwirwo ti kwenda kwa mundu gukorwo na mathina ungikorwo wina chance ya gutitu mundu wega mutiriti oro wega ndeke basi ya Lois ndiaheirwo kira Ngai atiriri ndarega kuhoya nguruta wira uria kuoneka hau next ni hakagwo mjengo nikuo ndathire ucio nikuo wari wira wakwa wa mbere wa kuruta mjengo na ndakeneire Ngai bethi ndaruta ka ndikeneire muno guthugua ndirica icio na steel wire na maguta ma tawa kwambatia tairo guitiriria building mai I used to enjoy that job todo at the end of the day magana makwa matio magana matatu na ndigota kwigurira o Luis gutinda ngistrago no kuna kuona ndaherire muno nginya kibidi riu nginya njure ndora ku ngithie bira ndora ningi gibira kule ndathire kurira ri kule ndathire guikara ri ndari no hoti and I understand tondu yari single room na twari ingi muno na mbeca ningi makiritu hau ngiuma hau ngithi kuongi oro ku gibira kule ningi ndathire guikara ri mistreatments nginya hagikinya handu ta imagine mwana wa muiritu nie bethe ndi gukuhenia wa geci muthiri wakwa ni muira ndiarangite ati ndu wa gukorwo ati ndina ihinda riu ritu yes ni ndiarangite ati ni gukorwo ati riu ndiraga ndina thina ati riu njambirie gwetha mundu ina mbia he ndanjike ati anake no I didn't hau niho twakinya riu hindio no nyende waririe mundu wiriri kuri airetu in fact rimwe ni manjaragiria uru muno thiini wa Facebook ati ndiraria tondu ndina mbeca na ndanaekorwo nani handu ta huna makiria ma ariria muiritu uriona atiriri nginya kuri andu maugaga atiriri nie ndeyendagia ciana ciakwa irie ndenda waririe muiritu cio just 1 minute together to the next phase ndenda gukwira atiriri Ngai ni arathimaga na gutiri ndukacagure wira ora ni kaba woe marigo macio uthiururukie uri agire thithino yaku gukira gukorwo ati no nginya wethe mundurume akome nake icio na ti mbeca ndathime ti ona gutiri kundu kuraihu ngithie afu guturaga ubiraga uru tondu undu uri ureka ri ti undu wina ti undu no rakenia Ngai afu na gutiri mundu ndiendaigua no anyway ndienda kwaria muno no ni wega kwiji trust kwiji amini ati no wiki undu niki ki wacokia kanua ukwendaga kuga atia ona nikiora no ni njugaga atiriri guti hindi Ngai andu aria maugaga makomaga na mathia gwetha andu athuri nigetha ciana ciao irie guti hindi Ngai eheaga mundu ciana alafu niku nigetha uhure umaraya irie Ngai ne makombe ma Ngai me irio cia kuigana of course na atiriri ona Biblia-ini andu augaga atiriri mwihoki mundu ni murume amen mundu urehoka ati no nginya kama guoke nigetha he mbia ri kai uhuthitie Ngai waku ati ndwitikie ati ona ungitaru ngurie ono ugijipondo wega ucoke uthi marigiti woe marigo ma magana meri ri uthirurukie na 10 ri ugukirirwo makiria na ni ugutambura gukira mundu ri uratinda akiurona na arume nigetha eki atia ari nigetha ari tuhiuke nginyagia riri Njeri riu ni wambiriria mujengo wira waku wa keri wari uriku na hindi yo uriku hindi yo ni ri weikaririe riu ngikoka kwikaria ri ndekire uguo rona haria riu story no riu yambagiriria hau haria rona riu kure ndaikaraga gibirari ngingatwo tuku thaa 3 oh my god mind you ndio mundurume ni kuga atia so I felt bad todo mundu ria wanjikire giko kiu ri ni expose aka kwi maundu itendaga gwika by 10 wikairite yes cause I'm young ni ndirageria kuiga nawe ni urageria kunyonia atiriri kuni force hari urandindikiriria ri ni urandindikiriria handu ha gwika undu muru nake Ngai no ndaugire ndigwika oro uguo
ukauga arandindika ri rimwe haria ngoma aragwikia ri rega ugethi kugwa hau you know tiekire uguo ngikaikara niguo ndacemanirie riu na muthuri mwega na kii no ndakihikire finally wira wakwa wa keri ri ndahika ngioka ngiona atiriri itondu riu ni ndahika ri ndina ciana citu njikaraga nao muthuri wakwa etagwo atia etagwo Zakari Maina oye no twacemanirie nake kuma au nginya thaa ici 12 years ago yes na ni akoretwo nake akini support uguo athuri ni wega muga supportaga arutaga wira wa gwa thirikari athuri ni wega muga supportaga atumia anyu nao mageka makarutaga wira tondu ari ona we umuthi haria uraruta wira ri no ukorwo withi mutumia akuinue maisha maya mathiaga uu koguo tiga kwenda ati mutumia ikarage oro nyumba ona ithu atumia ni turege guikara nyumba tondu ari wa ngeci ni gukaga kiundu na andu ni maikaranagia ona ni tuikarite meke ndira manisha no ndingi gwakwa ndaiguaga guoya na wi muthaka wi ugithi kwenderia thuri curu wa mandashu arani trust njihokete ona ndimenyaga ona gutinda ngihura selfie na thuri na ki ona kenia itikitie ningi ona ni ndiramenya ndina muthuri uhuraga selfie na thuri na ndona akira customers ciakwa na niku andu ni indo ndiga wage cigugicera na iritu atheri ni ugicera na iritu atheri kweli lazima umix no nginya wimenye no menye the limit tukere uhe muthuri waku na ni ekire wega ni agwitikirira na ciana icio ciothe we agorire handu ngiona kadino ni CS ngimwira riu umenye nie ndi nyina wa ciana iti na gwitu ni nyuite twi thina muingi muno akinjira actually nyendete guteithia muno angiona we anga ndiratumirwo ni Ngai na ni kura akenjitigire tu yes and we are here riu akuhigiria na ciana cianyu inya ciana inya tuikaraga nao nginya gwitu nginya mwire kaundu ma my dear husband Zakari Maina ni gwendete muno na ni thank you muno ni undu wa gukorwo we so supportive, understanding, loving, caring. You are such a ngitariria ate ucio ni muthuri wa fata muno muthuri wa fata muno tondu na wira no ani support ire Maina twana tuigana thaa ici ndina twana twiri riu areraga ciana cio tumagami ni inya ithathatu nawe nake anana no ni tondu wa riri ndiamuhithire you see right from the start no wega tugatiga utinda tukihitha ati wonie mundu uria muri atongu kana wonie wena thina wonie the reality nigetha hindi ngidaga ikuruge ni kunjuritie uhoro wa wira reke ngucoki hau ni ukuriganirwo wira wakwa wa keri ndauma mjengo wira ngidageririe ndi njigite gibanda gia thukuma o haro isambu yes gibanda gia thukuma gikiaga guthukuma ngiona ini oti yakwa I didn't give up ngiga nduka zima mani igithukuma ciringi 30 ngihinga Ade kai wendirio mugate tu nawe. Kaya ndauri mwiri tu ate hindi ona nginya ngandikana. Ndikite mutumia he witagwa mama Mora. Dari employer. Turathira mbere na kumenya na Njeri wa uji twambe tukorwo tukihuruka na nigetha ikereka riu ringi tukorwo agitwira uhoro waku kugwatia biashara yaku na kwaga kwigerekania na andu tondu kirathimo giaku gitingituika kia Njeri andu manahingura macuru ta Njeri wa uji ukagagato magaita koguo ri ambiriirie ha na ungimenya atia na hihi muno akiariria covid ni ratumirie andu aingi muno makorwo matari wira ungitikia atia na wambiririe wira waku wira wake wina branches cigana na koragwo akiuterefate na vision yake ni iriku no mbere daya ndirenda gukurikania horo Farmhold Ventures Limited magithii na mbere na gugwetera mugunda wa Sunrise Garden matu farafraini ya Kivadini Masinga bypass uhutitie rami ni 179,000 magagwetia 50,000 ta deposit icio ukariha kwa kahinda kamwe komwe ni maheanaga discount kuri uri uragura cash au hamwe na ciama ni matwaraga andu kuona brotish muthenya wa Wednesday na Saturday na ni undu uhoro makiria ndirendo macerere Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank kana hore thimu namba 0700 oya na beno mugunda wa 179,000 ni mwega 0700672220 kana 0700667922 Farmhold Ventures guiding you to own naga kuririkania o kahoyo photocopy ya title deed ugathie thiini wa county offices cia county area mugundori na nigetha ukore wike search kana mugundo cio ukihana o uguo urerwo tugathie haraya ni turacokereria na nigetha tumenye maundu maingi megie Njeri wa uji na nigetha tumenye hihi nawe ungienda atia na ungiambiriria biashara atia na hihi kuringana na kitondu anandikwo kwandikwo na biashara ndikikiga tugathie haraya ni turacokereria ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ.
Excuse me, neithua ciokuo o ringi kithi guku thoko ya how low jetagwo gisingisia aka mutuanduzi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Muvira we mwena waku no uri idathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 77892 account wekere bid yaku ya thebio na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria na giki how low can you go ugithie thi tinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na besha ciethe pio cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu na yu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Thukuru wa Nibs Technical College riu urakungwira miaka 20 kuma wambiririo. Hihi utarani waku ureri-ini wa ciana miaka iyo yothe ugarurite miturire ya andu na njira iriku? Madam Lizo Wanyoike: Ningenaga muno na mwaka uyu makiria to ningo turahingirie miaka 20 niyo Nibs at 2020 na niguo turenda gukungwira mwaka wi wothe tuikara tukiririkanagia andu haria taumire na haria tukinyite. Ria ndaumire college ire ndathomithagia ri ndathomithagia secretary of courses cita no ndeciria ora ingehota gucenjia uhoro wigi mawira kuhe andu aingi opportunity ya guthoma thiini wa kuria utongoriini wakwa nigetha mahote kuona mawira na njira njega na otoria acio angi ndathomithagia secretary gutire mundu wagaga wira. Ndambiriria Nibs tukiintroduce course ingi ta business management, sales and marketing, computer studies, diploma level na ingĩ nyingĩ nigetha hote kuthomithia andu aingi makiria. Hindi yo nyingi na economy ya bururi ni yambiriirie ku improve andu tacio ni mabataranagia muno mawira-ini ona gwa thirikari. Uguo ngiona ni kaundu kega kau ndekaga kuria ndari njenjie muturire njoke njenjie uria turahota rora ciana ici kana arutwo aria mwaturehera muri aciari ni ndu wa mitugo kamathomithia uria agirirwe ni guthie interview tukamathomithia uria agirwe ni guthie ahana. Koguo obici yothe ria kuingira ri nyaraingira akoneka kweli ucio murutwo aumite Nibs College na niguo tutwirite twikite kinya muthenya wa umuthi tuka emphasize na education with character. Iyo niyo yari mission yakwa ya gucenjia maundu mothe ngiuka nondu mweru na kuma hindi yo ya 2000 kinya umuthi ya 2020 tuthiete na mbere tukurite tugicenjagia maundu tugithiaga na market kire market irenda oko ni courses cia technical tugasi embrace oko ni arutani amwe tugatora training magathie magekwo in house training tukahota kumanage kinya andu arothe mandikitwo wira-ini kuu na nitucenjetie muno miturire ya aria maruta wira ona aria turathomithia. Guku niguo mucio wa kigoco iroto we na kio ni ta mutumie nanda nakio kigoco nicio irio cia Ngai iroto githina yatomire Jesu ni andu ao na makimwendea Misiri nikio Kameme TV irakwira kigoco live band itongoretio ni Martin wa Jane bururi kurugama o muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 kiumia thaa 7 cia muthenya nginyagia thaa 9 Kameme TV muthegi wa rureri. Oikireka rikoragwo ri muthenya mweru, muthenya wa kuhotana, muthenya wa gutorania, muthenya wa kushinda
na nikio hindi ciothe Kameme TV tukurehagira mundu wa gukuhe mwihoko agikorwo ti guguthomithia no nginya korwo ni gukuhe arakuhe mwihoko tondu ni tumenyaga mwisho brother yaku ena kindu ndahana tariria atari tondu no uthio muhoe na gwera ucio uthio mucokerie ni wega gukoragwo ki uplift andu aria mwenao na muno thina wa andu aitu ni kwiira na kwimena na nikio twina Njeri wa uji umuthi na nigetha korwo agituhe mwihoko wa guthie ona mbere gakuririkania tu Facebook Kameme TV Kenya twi live na ndirona andu aingi muno marathie na mbere na kwirorera na no ngorwo ngikuhoya ukorwo ugithie ukugayana na andu aria angi please kindly share click the share button kana uhinye kanyamu kau ga kwandika share na nigetha andu aingi tari mwina group nyingi na nigetha andu matige kwira ndiramenya covid ino ni tumite andu maikwe mawira magakorwo methi mundu agakorwo very hopeless andu magafutwo wira kogwo ni wega o click the share button na nigetha mundu ri ungi araigwa oreirwo ni mwihoko tawe kana ta mundu ucio ungi murata waku ri akorwo gikinyirwo ni video ino na nigetha ehe mwihoko thank ni gutwirorera twakinya haha hari wambiriria nwendirie toothpick kuhuka wahiga dukaina bwana ukomire thate ndahurire muditi sigimuri mama kazi umepata pesa ngapi leo akijira huyu mama neighbor ni kama akona sijui nini ngimuria kwani mkona pesa ngapi that bob ndamwirire atiriri nikoje hapa ndathi alafu ondofane ndathamirie duka yako na nduthi serious itakenda stoko huyu neighbor ni kama akona uchawi ni kama akona uchawi na hindi ora ti uchawi ni tutai na stoko man ni gege how did I tuthomithia riri uri uge differentiate for how long because ukoraga kuri mundu wina undu nduramuhe kindu no atindireire yes didikire patience ungihota atia for how long tondu ningi ndungihota gukorwo ugithia ugitinda na maundu maingi ungihota atia kudetermine wira uyu gutire handu uragutwarana for how long na ni ndariri iriku cia wira utarathie handu ni kwanja hakwa ri wira utarakinya ginya ciringi 50 tari ucio ri kai ndakiuhingire na wiki tondu ariri wiki imwe ciria iko muthenya uri urathukuma muno ndurakinya ginya igana ri bado gutinda ukiuga ati ai ni gutwara ku stoko nyumba akegurie tirire wa Njeri wandikanite uikarite ku ndekaga guo ndaruta wira wa NGO ni ndutete nacio wira piu no nacio ri ni contract no ndarora kona tiriri contract ugakorwo wi contract ni ya mieri 3 ningi hakaga wira riu nikio ndenda ukona ka side hustle ithuko mathate tugiuke hariri riu toothpick nacio ciokeire ha toothpick ri ni kuhuka ndahukagi ndathiangagira tunye mucucu ndona ka twifani ndonire ndathire kwa mundu my neighbor tuikara nake brotiri ndingirire ngiona urahihinya kanyamu ga toothpick ga pop toothpick come toothpick go yes ngiona this is a nice thing this is a business idea kamira gutwetha kabokonji kigura tuingi ndathianga guthogutha nyumba no tondu ndaconoka indo ndikarago haro icabu njikara what ndathiaga 44 ndio actually ndathia 44 ndathiaga umira 44 roi sabu ndingiahotire guteithia tondu andu ni manjui na ni mekungũithia watashukisha moral na matikugura mafu mekwambiria kunjikainiki wambiriria ndathiaga kundu itoikaine kuri itoikaine ni 44 na ni mangai ni agatwa mundu agie ngumo kuri atari kwanyu ndungituika ndungigia ngumo ngithie 44 ndathia 44 ngauma ngaingira flat ini ngahutha murango mundu magamwira atiriri utu vitu ni tuzuri ni hygienic ukifinya hivi mtu ashikashiki so unashika tukenye kabeta ngaigua ndaro atiriri nice but si leo good but si leo ai ngiona rutunya mutu atinda ndoka maguru guku agithiki ndigo twendia ringi ugituiga gwaku nyumba uthambagiria ngi ginya tha ici baithe ndungikende ire kamwe ngitingi tukwa tuhana kanyumba niyo ri kibwa ugetuiga nyumba tutaragithie stoko ndirathie iyo ndiye gaidi yako wendirie toothpick ya urongi ndadirie ndikuja ndani ni mweri wagurite tuigana ndagurite ni mta 50 haya wauma uguthia nduma haure riu ngicoka nyumba ndacoka nyumba ri muthuri atu akuma ri akuna pesa ya nini ai kihuria tiriri Njeri ungikorwo tai na muthuri umuthi ungisurvive atia ingiona asa ndirabatara kuruta maguru na ningi ni umukuithirie murigo mwingi hakunai riu
in fact no njende ku inspire atumia muno reke turege gutuika housewives na athuri itu mamuto support tondu muthenya umwe ri ona muthuri waku ri muturire by the way reke ngwire nona wokira cokeria ngai ngatho cause ukira ri na guthi haria urutaga wira na gucoka ri ni kiama kia ngai ni kuri angi mathiaga na gutiritie ati makomerete ngai njo ya umuthi kana ngai he accident umuthi it happens riu we muthuri waku umuthi wangeciri angiuma njoguo ri athione mutino kana undu ri ni kuhota kurugama na nyumba yaku Yona nderageria muthuri ungi utendaga mutumia wake arute wira ngamwira atiriri thaici ungikua tondu ni wagiririe mutumia waku kurutaga wira ciana ciaku either ituike cukura God forbid kana arata kumambagie guthie na mutumia waku muthenya ucio no tathikitwo nigetha maheane na mutumia ndekurega egugika atia na ti kwenda gwake bethe ni maita maingi ri ndijanjaga mundu uria areka tondu maundu maingi uniko atumia angi ni marenda kuruta maguru ngunia no muthuri ri akiuga ni kuma o ni etirwo mu maraya ni etirwo ciugo nditu maundu moru arerwo arathi gwika nona riu ikabidi ikare nyumba no weri wamuona ari umurumage umwitage we ni wendire guikara so ingi no nyende athuri itu nao magato supportaga tukahota kwirugamia when you are financially stable ona muthuri mukuheana itio nyumba arafu ri muthuri ni egukuhitiria tara muthuri na mutumia uraikara nyumba na muthuri na mutumia ndari wira wikagwo maundu reke ngwire na ndukahota kumwira atiriri kwa nini unanifanyia hivi tondu ramenya wa mwira oguo ri uyu ahota guthia gucoka age gutika cia nyeni na muthuri ona thiire ni aramenya no uri mwetha ugugika ati ungi uci uyu reke ona tumia ona makainjoyaga muturire uyu ni mukuhe muno wa mundu guikaraga na stress maingi ati guikaraga tu no muthuri hahu cia muthuri hapana let your wife also be reke ona ki ahote ku interact na andu kindu kiri ngiuga atumia ri reke twihe itio citu niguo nona reke twimenye yo mutumia wiheaga yes of course yes reke tu let's empower our wives tugithie haha thiini wa riu twambiririe riu tutikwenda kuigua horo wa toothpick ni stoko icio ni nyingi muno waiga ndenda kumenya atiriri idea ya ucuru ya umire ku idea ya ucuru ri ni ri ngiciria horo wa sugarcane juice ngithi ngiga juice githurai 44 Can you na macini nyingi tega juice githurai 44 ri okay mweri wa mbere ni anyuirwo na ngiona umuthi ndathukuma ngiri 3 muthenya wa mbere this is I think in line yangu ya juice yes ngembia kuigua kawira kau ni karandwara wega nona ni kure ndaruta wira kure ndari mwandike ri umenye maundu maya mothe ndirageria ngirutaga wira ungi gitumi niki biacara ini ndukana ti handu hari urarira uthi utobokete biacara ini atiri wira uyu let me resign njike biacara asa mundu athimagirwo runi ndari kuguru kumwe gwi guku gukigwika just in case nona riu ni ndikure ndandikitwo ri ngiona biacara ni raruta wega nginya gukira kuria ndi ngiona actually ingihota ona guku ingitiga wira riu nyingire haria ri atu no ndaikarire mwaka umwe ndi kwa NGO nigetha riu njoke kiri nyingire riu ucuru-ini piu no riu juice yo ndambiri na juice ri no igwa ni anyuo gwikinya handu gukigia heho haija ngirigwa atiriri base no ni gwikiri njega ri wira gutiri andu moka Njeri hii baridi yote hata tukitaka tutaweza kukunywa nini juice tuehere kindu kihiu ndio juice ciraruta makiria vegetable juice iria tuigite discipline ciraruta kiria citagwo atia ni ciraguma tondu nginya itiranyua njikara kande ngima ngai atukonira muiretu wakwa gitwira atiriri kaisi mtoi yani riu weri ni ku to discourage ati hii na hii kande umuthi okaga hau agaconoka muno ni ndu uria ndiatirikagia muno by the way hai nyingi ciria nyendie cai tondu makienda kindu kihiu okay biacara ini kindu kindirageria kumaanisha ni atiriri undu wari marigeria ungi stop giving up taru ni no juice ndiranyuo na andu marenda kindu kihiu mundu twana na customers yakira ira gutwara yes ngiona ni marenda kindu kihiu ngi introduce cai tisa igiro nigetha uhe faida mwana witu ri reke ndwendie ki gibao gakombe karia kanini nigetha ngione faida tunyuaga cai mu matanga na ndio urenderia ku gibao githura ihu bakiambiragia kutira tunyuaga cai gikombe kinene kia mabati ya rogo mara ikoni ukiragia gasijui ono atweka customer hagikinya handuma na muthuri uyu mani ekondi urerorera ukaneke mundu guo ringi customer uyu kakiuga atiriri njukirikire cai kwina cai kimira ni mwega kai muthuri wari hau akiuga ndukanywe na mutu waku ni ndagitaka tweketi nigetha ndimahe cai muingi ngiona nie ngira ngai he idea irite gutinda ngikompirwo ati tunyuaga na haha twikaga ugu kikira uguo ngiuga mutienda kindu kihiu
athuri aya nĩ mwendete mbegũ cia marenge ndikeria nĩ mwendete mbegũ cia marenge nĩ mwendete mĩanga na nĩ mwendete njũgũ nĩ icio gũthaka nacio nginya mũke ngĩmenya ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa nacio ũira wa ma na Ngai nĩ oĩ niĩ ndiakobirie idea ĩyo kwĩ mũndũ Ngai nĩ oĩ ma it was my own idea ĩyo ya gũtukania cũrũ ũcio ndionete handũ mwana witũ ndingĩkũhenia cũrũ warĩa ndacũ tondũ warĩrĩa ndacũ niĩ njiguaga riumaga kĩrĩa-inĩ mbegũ cia marenge karanga na mĩanga itigwo harĩa ingĩgĩka na indo ici we ũgĩkira ũguo ngĩona let me come up with this ũcũrũ entrepreneur ngĩcokagĩrwo nĩ ũcũrũ ũyũ ũcũrũ ũyũ ngwĩta atĩa Ngai mwana nĩ waigua hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũrathiĩ gũshare ideas cia the business with the husband the husband nĩ ũramwĩra idea ndĩrageria no nake nĩ arigwo rĩu maũndũ maya ndĩrekanga rĩ no mekũrehe kengũĩre niĩ gacũrũ ndakoroga ngĩona ndambire kũrugĩra gwakwa mbere ndarugĩire gwakwa ngĩgũra indo icio ngĩruga gwakwa twanyua rĩ tũkĩigua yũnji tik rĩu ngĩthingĩonia mũirĩtu hau ũguo rĩrikangaga guo customer oka na thikũ ici tena cũrũ wa mbegũ cia marenge njũgũ karanga mĩanga na thikũ ici ngĩintroduce nginya andũ makĩnjĩra atĩrĩ ndaintroduce na mũndũ akanjĩra ai ciuria mbia jana ngĩona we anga nĩ njaririe mũno ngĩona reke nĩ introduce tũihũri nĩ wathiĩ gũkamera atĩa Dia kama dah customer sikona uji ya bagus sama marenge rugajina saidia aji dong it was not easy ukiona thirire ukinya mundu akarigwo ati korona tatari na nguvu za mana niko kema ketwira riu gikate ukiona riu curu reke ndiuheritwo nigetha riu mundu ogie tukamwira ngiona Magai reke ngwĩre kaĩ rĩcoka rĩhokire rĩ nĩ ũhoro wa power reke ndĩte uji power nĩgetha mũndũ akoragia rĩu ndathiangera mũndũ unataka mũndũ anjũrie kuna nini hada ũtinda ngĩmwĩra kuna uji njũgũ karanga mbega kuna uji power akanjũria uji power nĩ nini akĩmaga kwĩra matiranĩra ũcio kai we Ndio mwe kwĩra matiĩra thĩna ũcio ndira give up no ndiramera no ujipa stock warutaga kũ mbegũ ndagũraga taũni he kũndũ ngathiaga ngathĩithia mbegũ material cikoragwo serious-inĩ Njeri wĩ mũru Ngai ndangĩgũtiga ndangĩtiga bana iyo kung'ang'ana yote Tũni ndakĩiga cũrũ ndawĩte haha twarĩrĩria ũhoro wa thoni andũ aingĩ matiendambagĩrĩria wĩra nĩ thoni andũ mekuga atĩa ngwambĩrĩria mũndũ ha rĩu kĩreke ngwĩre nĩ akorwo he ũndũ ũtangũithagia kĩrĩa ndĩreka wa ngeci we ndũrĩhe ciringi yaku tigana ni reke ona ngora ngĩtokoyania ndoro kana ngĩruta thumu kiugũ rĩ reke ndute tondũ warĩ at the end of it all where there is that harĩ ona mbia na gũtirĩ mbeca cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ tarũ ngũrie mbeca iria ci bengi ciakwa ciandĩkĩtwo ũcũrũ aca kana ndoka ndakũnengera igana rĩandĩkĩtwo mbeca cikoragwo ciandĩkĩtwo kĩndũ reke tũtige kũigua thoni nĩ mawĩra marĩa tũraruta kwĩna confidence we own the business tarũ ndaũrutaga hau ũguo magũrũ matheri aini mokaga hau ũguo magakora kũu ng'ang'anire indo-inĩ magũrũ matheri-inĩ thambirie igwa rĩu njĩra atĩrĩrĩ atĩ wambrandire uji power ĩni wakira ũguo ũkĩona itwa rĩrĩ nĩrĩkwendia hili nĩrĩkwendia ĩni tondũ ngũrie tarĩu ũngĩũka ũnjũrie atĩrĩrĩ mũnauza nini na nini ngwĩre kuna uji power you see ndakwĩra kuna uji ndakwĩra kuna uji kuna juice ũkũnjĩra nĩrete juice tondũ uji nĩ ũkĩũĩ no ndauga kuna uji pa nieleze being unique yes and standing out exactly wacokire kũmenyana na iniko we na hĩndĩ ĩyo mũndũ warĩtwo nĩ ndutu ũtoya-inĩ nginya na mũndũ ma rĩu nĩ uji power nĩ uji power nĩguo wanginya no wahotire kũmenyana atĩa tondũ nĩ ũĩo mũno rĩ andũ macokire gũkũmenya atĩa rĩu aini rĩ mambĩrĩrie gũka makĩgucanagia ũireke ngwĩra reke itũgapromotaga biacara cia andũ maũi nĩ ngenagĩra Ngai tondũ gwakwa customer oka ndehagĩra ũngĩ amen ũguo nĩguo mambĩrĩirie bati no Janet nĩ aplayete part nene mũno mũcokerie ngatho ona ũrĩa nĩo mani introduce rĩa mbere na ũrĩa na rĩrĩ na Kĩengei
kwanja kia Ngai no wambiririe kunjita Njeri wa kiria wari andacu Kameme brother Ngai amurathimage muno amen riu gweru niguo aini mambiririe guka ugakora umuthi uyu ni oka uyu ngi ni agucio uyu ngi rucio ngithio gwa inye inge makimenya hau bethe customers akwa ingi tajira tiriri kuri andu manambiriria wira makeita Njeri wa Uji tondu nie ngisearch ndironaga Njeri wa Uji angi man ni acio nao riu no nyakuri andu nao matakoragwo meitikitie kuri andu makorwo meitikitie atiriri tariu wakorwo we wahingura maguta maku no reita hihi wa ngeciri na ni ndoka wa ngeci na ritwa riu ri niguo gwika atia niguta blessings kuma kuri we nwanyita tondu kuri andu mariagira ritwa riu ria kwa by the way kuri andu meitaga Njeri wa Uji no gakora andu ni mathire maingira kuu magiciria ni gwakwa nwanyita riu eri ni mundu tocio ni nyonaga ni ahudhitio nake Ngai wake muno tondu wa riri no andu manahingura brand to you manahingura ui manahingura na makahinga tondu nake Ngai ni oĩ ngoro yakwa ningi hingura gutiri mundu ndathukagiria nona na ni nduka ciothe ndanahingura hau njigite hatikona ki no curu reke tukehetikagia Ngai atiriri ati na ndaiga biacara eri na ndiite ona Kamau wa kindu kwa kinari no gikwendia yes thaici wina turaririria horo wa branch cigana gwa kahinda ka miaka igana thaici ndina branch ithano what yes kahinda ka miaka 5 tondu ni o mwaka a branch o mwaka a branch iyo ni challenge ira ngoragwo riu no atwikire CEO yes even this year with corona niguo ndirahingurire OJ bypass ugu niguo ngoragwo nditikitie o mwaka ni ngoragwo njirite Ngai he branch ngitagia maundu maingi kiroko giaku ikoragwo kihana atia na hwaini ukioya mathabu ukoragwo kuhana atia kiroko giakwa reke njuge iritu akwa wira ni ngoragwo ndimatrustite na ni iritu ega na ni iritu tuteithanagia na ni nduka ciakwa actually iritu nio makorwo maiyurite tondu ni understandaga mwana wake iritu mundu maria geragira actually ni ngorwo na challenge nene muno ya kumafuta ona ni futa agicokagia na ngero we ni wafuta ugacoka ukona mundu ucio ricio mwana ukamucokia no we ni ukuonekana wi mukiegu no nake Ngai agakurathima because up to now I can say God has blessed me amen yes ati kiroko giaku ikorwo kihana atia kiroko giakwa ri ni easy tene ni ndokagira ngathi thoko ya marigiti kugura indo cia wira thoko ni ndetwaraga marigiti no rutha ici ri after guthiri there for so long for a good period of time ni ndamenyanire na andu no contact riu ndima contactaga magatwara maita maingi ni thimu it is very easy yeah it is very easy tondu ndina andu ndirehoka wira-ini na kuo kuria thoko-ini bia no ndima trust by that cigana ucoro ukoragwo hite by 7 no ucoro ukoragwo hite wow hwaini mwendagia coro throughout kinya hwaini no ni to coro peke yake ni twendekaga juices juices cia igwa juices cia cold detox ni thondekaga peanut butter ni ndi macini iyo bado ai ni roastaga utaru ukindehera kilo nyingi cia njuguta magana ni ngukuhihiria tu ni ndi macini iyo ya roaster ya kuhihia ngathondeka peanut butter juices riu turaririria riu ona tutige kuyodiriria turnover tondu nituguthukia no kio by the way no thondekaga ndenda kumenya atiriri ndenda waririe mundu no twire uria tungikuona na ninjui ni utwaraga peanut butter kundu na kundu utwire uria tungikuona na hihi waririe mundu urenda kwambiriria undu na ni araigua guoya na kiugo kia mwisho kuri mundu wothe utete mwihoko ni akwa ingiuga reke tuige mwihoko witu hari Ngai na tukihokaga ati Ngai ni ekurathima wira witu wira wa moko maitu na tugatiga kwinyarara tugatiga kunyarara kaundu karia tureka reke tukiutire tukirora githomo gitu ona ni nginyite university tukiutire tukirora maratathi maria wina mororage papers ugu uga geti am waiting jetereire ndira apply in the meantime ona korona ura apply ri ikondu ri ungigika hindi iyo na ni ungienda kunyona ni de branch ithano ni ndigithi Githurai 44 OJ bypass ni de branch Githurai 44 na Kasarani haria maternity stage yes mundu angikuona atia oko na thimu ungienda kunyona no uhurire thimu 0714 130 630 yeah mundu ndakeire na ndakemenya ndukeire ndukanyarare kaundu karia ureka ndukarore andu marakuona maugi atia arafu ni maita maigire njugaga tukuita kuithie pride tondu mwite niguo tumaga ni twitiaga by the way na gwitia ti kuru no rimwe ni ugwitia kaundu kangi taruga ngicireke ngwire thicio no ngijipondo atia na nduru ndureka nduru mundu akorora guo kona hati karigo riki kiuru na ndikani mami thiko ici ona mundu mwandike ri utiri mundu mutongu mwandike niguo reke ngwire ngwire wona wandikitwo tari wale wandikitwo ndungihota kwira mundu atiriri next month ndiha
okorwo riha ngiri 10 ndungimwira next month ndiha ngiri 20 no biacara-ini yaku no umire next month ndĩrenda urute ngiri 30 na nĩ kũruta tondũ ũkũ-introduce you only need to introduce kĩndũ kĩerũ oro hau haku biacara by the way nĩ ũhotaga gũkũra ndĩrenda ũgeithie macambĩki aku matigathiĩ gũkũhũra na mahiga na kũrĩa oh yes ngiambĩrĩria mũno na customer ciakwa tondũ nĩo matũmĩte by the way nginya ngorwo ndĩ haha tondũ kwa matikenyuaga cũrũ rĩ ingĩ gĩtagwo Njeri wau yes so customers wangu nĩ ndĩramũtambũrĩte mũno na mwĩkĩrathimo na kũrĩa twahĩtie ma mũgatũhũrĩra thimũ tũkareke mbica I thank God for you guys na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa support yanyu njoke ngeithie my family ndamũgeithia mũno nĩ ngenaga nĩ support yanyu pia nginya hau nginyĩte njoke ngeithie nĩ ngwenda kũgeithia mũno andũ matindire makĩhũrĩra thimũ mũno ũrĩa meroreire Kameme TV to smoters Ngai amĩrathime Kiambu Road na mũthereme ũgũtherema amen yes thengi mũno Njeri Ngai wa muoyo kũrathime na nĩ njũĩ njĩraga andũ matige gũkoragwo magĩtigĩra kuga kũrĩa Ngai amarutĩte ũkoragwo wĩ wĩira na irio cia Ngai tondũ nĩ ĩtũmaga agocwo ndũgakorwo ndũgeke atĩ ndũgaconokere scars ciaku yeah they have a story yeah tondũ handũ ũgĩtemwo rĩ hahone rĩ hena story ya rĩrĩ wanatemwo no rĩ nĩ kũhona ũhonete so ndũkanaconokere kũheana story na marĩa ũgereire you can inspire someone so let's never give up in life reke tũthiĩ na mbere na kũgeria na kũng'ang'ana na ũgĩkona raini yaku mũthikĩrĩria ũgĩkona raini ĩno ndĩraruta wĩra don't give up gerie ngĩ tondũ hena raini ĩrĩa Ngai etereire ũkahutia ũguo nĩgetha amĩrathime so let's never give up in life thank you girl thank you reke ngorwo ngĩrora feedback yerĩ kana atatũ andũ arĩa makorwo makĩaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya mũndũ gwĩtwo wa Faith feeling for her I was left with 3 girls sahi watching mkubwa is form 4 mdogo grade 4 mama mzazi kuacha watoto ni kazi wangeshi I know onanda atirode kairitu kanini kama ugetari watu maini thio thome onawe nigetha wigure njigua ngithoma Njeri thoma uguo Njeri wa uji rugano rwake ni rwa kũũmĩrĩria andũ biũ watching from the BB Central Naivasha thank you so much Njeri wa uji we urenda gũtũkenia otherwise no atuhe mwĩhoko mwega matondũ kũrĩ andũ matete mwĩhoko thank you so much kuma Caragita ngeithĩrie Njeri wa uji mũno no mwĩre ena karũgano ka bata mũno kũrĩ njamba njĩthĩ arĩa makuĩte ngoro na marethegea na akinyĩre o hau nĩ egũthiĩ haraya amen Dr. Hook Dr. Hook hey wangecigeithia Njeri wa uji no mwĩre gacũrũ gake nĩ gatũthondekete mwĩrĩ thank you salimia Njeri wa uji sana niaganagwo mũno wake wa mandacu kabisa thank you so much na rĩkorwo airĩtu aitũ mũno aya a rũthiomi rwitũ no maigue madam ũcio atĩ gũtiramakania your situation atĩ wehoka Ngai na ũrute wĩra nakĩo ndũrabatara thank you amen that is very true thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Njeri ngũkũtiga nĩgetha nawe ũkarũgamĩrĩra mawĩra maku na nĩgetha ũthiĩ wambĩrĩrie kuoya mathabu ma ũmũthĩ ruo nĩ rwathirire na maũndũ mothe Ngai arogocwo maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩgetha Ngai aheo ũgooci so ndiblamaga nĩ ũndũ wa kũgerera maũndũ macio nĩ ngenagĩra Ngai angĩkorwo ageragĩria ũguo othe nginyia haha it is well with my soul nĩ karũgano kega mũno hĩndĩ ĩyo mũndũ akiuga in fact mũndũ ariganagĩrwo nĩ mathĩna marĩa mothe anagerera koguo ndũgatetie Ngai nĩ na ruo rwa mwana ũiguaga ruo finally ũkona mwana no guo mũtũrĩre ũiguaga ruo then Ngai agũkinyia harĩa ũrenda ũkinye imagine agagũtua CEO wa kambuni exactly imagine na niĩ no nyende gũkorwo ngĩarĩria aciari arĩa othe makoragwo magĩtigĩrwo ciana cia ndigwa tondũ ndĩna karũgano o ta kau mwana nĩ akũraga tigai kũgucanĩria mwana agĩkorwo mũreraga cianyu igakũra na igakinya harĩa ikinyĩte nĩ njiguaga ruo mũno mũndũ agĩthiĩ gwetha kana kwĩyendithĩrĩria harĩ mwana ta Njeri o rĩrĩa angĩamwendire mũnini na tondũ andũ nĩ mohanagĩra ndũriganagĩrwo nĩ woheire andũ no ndũriganagĩrwo you forgive but you don't forget koguo angĩkorwo kwanyu kwĩna mwana ũmũtige kindly I beg you muoyei mumuonie wendo gũtirĩ mũndũ aciraga mwana aku muoniei wendo tondũ rũciũ rwake mũtiũĩ harĩa rũgathiĩ
Ngai witũ nĩ ekũmũrathima ndũgathiĩ haraya tũthiĩ rũgambi-inĩ na nĩgetha nake Maina wa Kĩhumo oke atũtware ndurumeni matũra-inĩ ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Hallelujah. Amen. Rĩmbororo nĩ ta ibuku rĩtwo nĩ mũmbi irĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ kwarĩgire nakũ gũtirĩ